ugukumu ukiragwo ndugukua mundu uria wakinyirie matuko make wega ekiuga-ini kia Ngai ni Johana Mwendwa tondu ahunjagia anyitiriirwo guo ni aruka na kanitha wake wa mwisho kuhunjia wari Efeso ni gukura anyitiriirwo guo no kiroguo niwe waritie ibuku ria Johana 1:3 akimera onei wendani uria kinenehete uri ithe witu atwendete naguo na andu acio nio mamuikitie githima-ini kia Patimo nio mamuharugite na nyungu mamurugite nginya na nyungu na ndakuire na acoka kigongona-ini kiu okiwe ikitio ocio mamwikaga uru akimeciritie ni ekumaruma ndamarumire mesiritie ni ekumacinura uria tucinuranaga mureciragia ni ngukua ni mugwitikia I'm here to stay thiini wa ritwa ria Jesu amerire onei wendani uria kinenehete uria ithe witu atwendete naguo ciugo cie hinya na cie muoyo othe athuri aria mamuneanite na kugithima-ini kia Patimo makiambururuka othe aria mamurugite na nyungu mari kanitha hindi ona makinyite tene matieciragia kuo makiigua mugambo wa mundu mahagirite na nyungu makiigua mugambo wa mundu matete akiaria uhoro wa wendani no ima hau arikia kanitha wa Efeso agithia kihuruka Johana Mwendwa Johana Mwendwa nake maundu marionire ono ngithoma ibuku ria Johana na nderite andu nitukurithoma kuma ria kiambiriria Johana eno John the Gospel ibuku ria Johana kurikia ni maundu maritu muno tondu ni mundu wari na ugi wa iguru ti ugi wa refu ya iguru ugi wa matuini na kuria thiini tondu mundu rakinyitwo ni araikaga serio matuini ritari horo ithako mundu uronyi iguru ria kuhana agacoka akonio thi uria kuhana nakero maundu maya ri gutiri hindi matagakinya uyu niwe wonetio nginya kuria thito ya heni iri uyu niwe wonetio kuria Ngai aigaga ruhuho gutiri mundu ungi nginya kanua ka Ngai ria kaumane ni mbici na maitho make uyu niwe wonetio uguo mwaririe wake na mwandikire wake wa ibuku ni wa iguru muno tio ni Kamau akwirire Efeso akiuga genda nawe oku akwirire Efeso kigongona-ini akiuga genda nawe ari na ri ithe witu okiambiriria ri uhoro wari oku naguo uhoro wari o Ngai ani mundu uthinikanitio no ithuĩ tũngĩthinikanio tũrũgamaga kũrumana ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ hekarũ ĩyo Johana onire ti hekarũ igĩrĩ kaba gũcenjio nĩ Ngai twanyitanĩra nĩngwenda kũhonoka na no nyende kũhonoka ona andũ no mende kũhonoka yes mundu thomaga uhoro wa Ngai ukaigua totari muhonoku totari wa bamariki ukaigua uru tondu wi sama kwanja ngiurekereria roho mutheru wa Ngai ri ni to Johana uyu ugire ati na kiwi kunju kiugikirio kanu yasama gatauke gikanua giatari tauke watatata no giakinya ndagikimururira we nĩtũthomete na ndungata ici cia baba Ngai amũrathime ari na rithe witu ndiĩ kana tũrĩ o hamwe koguo rĩu nĩkĩo Petero haha erirwo ndagũthambia tũtirĩ ngwatanĩro tondu rĩrĩ atakĩrĩ na Judas nake no athambirio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa gĩatũma mage ngwatanĩro tondu ndanaheo authority ĩno akĩrĩ authority hitho-inĩ akiri uhoti wi hitho-ini taririkana uhoro wa mundu wetagwo riri Jahu na nĩngwĩcirĩtie uhoro ũcio muthenya muno ona rĩa gũthomaga kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ndĩciririe uhoro wa Jahu
ni mundu raitiririe Njahu maguta ndakinyaniritie ithimi ni na Njahu akiamuru ndakinyaniritie ithimi cia gutuika muthamaki no tondu ni gukiagire muthamaki ri nake Elijah ni akorirwe biciri muri wa munabii akinengerwo maguta tengera agitumwo uguo athire na that authority ino niyo authority iria Jesũ arenda kunengera arutwo nigetha mahote kuhunjia kiugo thĩ yothe. Wow. Tukamani ga kenda. Simeon Petro akimwira Mwathani no githambie nona nake ni anyiha no tonyarire siki thambia moko ona mutwe tareke twambe tuthie undu umwe mutwe ni kiwikaga ni gwiciria muno kimwira thambia ateke oi kimano githa tonyarire siki thambia moko na mutwe ruhiu runyitagwo na ki na moko Petro arakimenya no agerengero ndagiko yothe ithiro nake aruhiu mbere ya Jesu Kristo gatinia ngombo gutu ugu ni arahoera moko make na meciria to ni mumeciragia uru nitwanyitanira kayo na nitherie meciria nake Jesu akimwira atiri uria withambite mwiri wothe ndari na bata acoke gwithamba hangi tiga onyarire ni mutheru guothe biu no inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe uga amen. Amu ni oi uria ukumukunyanira amu ni oi uria ukumukunyanira mutiri atheru inyuothe koguo no muthio Ngai Jesu ni oi kire kiraria kanitha ni akoragwo oi ni oi kire kiraria kanitha na niwe muthuri wa kanitha ni awe uri okumukunyanira tandikĩrio igwe kamũrĩri ga 12 tathoma 12 riga akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ akĩmera atĩ nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ magongona andũ othe matuaga andũ aingĩ matua magongona no ma kawaida andũ aingĩ matuaga mĩario no ya kawaida andũ aingĩ matuaga njuge kiugo gĩkĩ andũ aingĩ matuaga kĩhunjio gĩothe nĩ ũrathi kana ũrathi wothe nĩ kĩhunjio ona hunjĩtie aingĩ makũranaga nĩtwanyitanĩra ũguo matiataũkirwo nĩ igongona rĩrĩ marutĩirwo nĩ momenye ũguo ndĩmwĩkĩte nĩ nyarĩrĩ ciatheririo na Johana ũyũ athereirio nyarĩrĩ ha acoke athiĩ akinyithio maguta nyũngũ-inĩ nĩ kuona magũrũ macio ta mangĩhĩa matingĩhĩa tondũ nĩ mambĩte gũthambio nĩ Mwathani. Atĩ kana nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte Mwathani arogocwo. Amen. Tathikĩrĩria ũguo mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ acio waigua nĩ amero nĩ arutwo ti andũ othe ino nĩ thiri ya arutwo mũnjĩtaga mũrutani na angĩ mũkanjĩta Mwathani na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ rĩu menyai ũguo nĩguo rĩu haha nĩ atiga kũria andũ atĩrĩrĩ andũ na kũu nja moigaga niĩ ndĩyo nĩ amahe ũhoro nao nĩ mamenya ũguo tugaga nĩ ũguo tũtikorwo twĩkĩte atĩa tũhĩtĩtie nĩtwanyitanĩra twĩra-inĩ ya 14 na rĩrĩ niĩ Mwathani niĩ mũrutani ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. Haha ũnyite mũno atĩ nĩ mũbatiĩ gũthambanagia nyarĩrĩ inyuĩ ene mũrutwo gũtirĩrĩra mũrutwo ũrĩa ũngĩ
murutani kunyitirira murutani uri ungi mwarimu kunyitirira mwarimu uri ungi muhunjia kunyitirira muhunjia uri ungi titacio marathi kuruta ibao riria kanitha uthinekanitio nake ni ndi arakunya kibao utuko agakigira mfati iguru na kigia kainukia ni tondu ndari hau kunyitirira manyita hau gwetha gia kuria na gia kunyua hau gwetha gia kwihumba na gwetha ritwa nikio Jesu arambira ni mubati guthambanagia inyui ene matingamba gutumu muthambanagia inyui mutiranagirire muikiranage hinya mutianage ni tondu wa mwire wa Kristo. Maandiko makoiga atiriri twi verse 15 amu ni kumuonereria ndimuonereirie ndamuonereria nigetha na inyui mwikage uguo ndimwikite ndamwira atiri o mama ngombo ti nene kwi mumiathi na mutumwo ti munene kwi mumutumi ayai mutumwo ti munene kwi mumutumi akorwo ni moyo uguo gukena ni inyue mwagituika niguo murikaga 18 tinyuothe tuthikahora hau na idea gukena ni inyue mwagituika niguo ni uhoro raheanwo gukena ni inyue mwagituika niguo murikaga wow tinyuothe ndiragweta nie aria ndathurire ni ndimoi aria Jesu ekirete athurire nieki nyamo no riri gugutuika uguo nigetha uhoro uria mwandike uhingio uria ugite atiri uria turiyaga mugate nake nianjikitie ruhuku ni thaburi mundu uria murianagira mugate nake mundu uria munyitanagira nake niagwikitie ruhuku niakuhukite tondu mundu muranira mugate nake nimumiranitie ki ngoro nimumiranitie ngoro riu ningi hatu kurianira mugate ritwacokio ningi mbathaka-ini na niho riu mugate umanye mugate Jesu maandiko moigite thiini ibuku ria Johana ino 6 ati we niwe mugate uria warekirio kuma iguru Ayahudi makiaga ku understand makiambia kwira na githio ti muru wa Maria githi ti muru wa Yusufu githi sister ciake tiang'ania acoke twire turi muoyo ni maandiko moigite ni Ayahudi moigire githi na ciarito kwang'ania acoke twire turi muoyo wake hivi tusigwitikira ati Jesu ati riu aroiga atiriri ati ni mugate uria woimire iguru ukai muone to matiranyita matirata uko uhoro wa mugate uria woimire iguru wa thiini wa ibuku ria Johana Ngai ni Ngai na Ngai ni atuteithie nitwarikiriria hari kinya thi ithome kuma 17 akorwo ni moyo uguo gukena ni inyue mwagituika niguo murikaga ti inyuothe ndiragweta nie aria ndathurire ni ndimoi no riri gugutuika uguo nigetha uhoro uria mwandike uhingio uria ugite atiri uria turiaga mugate nake nianjikitie ruhuku 19 kuma riu ngumuhe uhoro utanakinya gwikika nigetha warikia gwikika mugetikia ati ni nie uria we nitwanyitanira ndamwira atiri oma uria wagwitikira mundu ona uriku ureketio ni nie etikira nake uria wajitikira nie nietikira uria wandekirie wow tokinyia hau 20 he ari na reithe witu Ngai amurathime na mwike wega amen na ni wega ni tondu ni twanyitanira nawe kiugo kia Ngai na Ngai amurathime
na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ na tũgathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na Ngai arekererie hinya na roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩake atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ona wa kwaria mũgambo wake ũrĩa ũtariĩ, na tũtigatuĩke oimi na nja arĩa moyaga mara Agĩkũyũ tamokaga makaiga atĩ nĩ gũthĩnjirwo. Haya kinya nĩ mũgũthĩnjĩte. Wow. Ngai amũrathime nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Ngũmwĩra ciugo ici. Petro ũyũ woragio nĩ Jesũ Kristo kana nĩ ũgũthambia magũrũ. Kauga ndigũthambio magũrũ niĩ ndirenda. Ndeka mũico agĩtĩkĩra. Haya. Rĩrĩa Jesũ aririe ũhoro wa kũrĩa arathiĩ wathoma hau kĩanda-rĩ, Jesũ Petro nĩ amũririe atĩrĩrĩ handũ nĩ nakũ na kũu ũrathiĩ. Jesũ akĩmwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ. Kũrĩ kana kũrĩa ngũkorwo kana kũrĩa ndĩrĩthiĩ kana kũrĩa ndorete tũtingĩthiĩ hamwe nawe, no akĩrwo nĩ ũrĩnũmĩrĩra tondũ ihinda rĩaku ti ikinyu Petro. Koguo ngwendaga kuuga atĩa kana ngwendaga kwaria atĩa kiuga ũhoro ũcio. Jesũ nĩ amenyaga Petro harĩa Jesũ arĩ Petro nĩ agakinya wĩrutanĩrie na ithuĩ twĩrutanĩrie tũkinye hau Jesũ witũ arĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ti kuuga atĩ gũthiĩ kwa Jesũ Kristo nĩ kwagĩrĩire kanitha ũthiĩ na mbere. Ti kuuga tũrauga ũhoro ona kana no gũkiuga ũhoro-rĩ, Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe. Tũrĩ ũrutani-inĩ na nĩ ũrutani wa ruo. Andũ aitũ rekei tũikare Ngai-inĩ na tweterere Ngai na twĩhoke Ngai. Mwĩrĩ wa Jesũ Kristo kũhingĩrwo hekarũ ambĩrĩra-inĩ thikũ ithatũ ti ũndũ warĩ mũnene na ti ũndũ warĩ mũnini. Na ibuku rĩrĩ rĩa Johana-rĩ no tũrĩthoma tũigue wĩra ũrĩa arutire hĩndĩ ĩyo arĩ mbĩrĩra na aingĩrire kwa ngoma atĩa, tondũ rĩngĩ matithomaga maandĩko na aneirwo cabi atĩa, na tũmenye atĩrĩrĩ kũneo kwa Jesũ Kristo cabi. Koguo nĩ kũu ndathire kũhurũka athire wĩra, athire kũhunjia kũu nĩkuo Judasi mahonokeirio kamakora matu-inĩ na Pilato na arĩa angĩ arĩa mangĩkuĩte mbere. Nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũnengerwo cabi wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tu kana wĩ thĩinĩ wa nginya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ tũkũmenya tũbuate wega. Tondũ nĩmonaga Jesũ tarĩ o wa New Testament. Jesũ nĩ Ngai arĩ kuo kĩambĩrĩria na nĩwe ũhoro na ũhoro warĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na mũtwe na Ngai arĩ ũhoro. Ngai amũrathime na Jesũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu na Iburahĩmu nĩ wa Old Testament. Tondũ akiumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. No menye Jesũ gũciarwo gwake kwarathĩtwo nĩ Jakubu na Jakubu ndakĩrĩ mũnabii. Yes. Arĩa Juda we nĩ kuma harĩ we mũhonokania koima atĩ naruo rũthanju rũrĩithi rũtigakweherera. Wow. Amen. Thĩinĩ wa Genesis 14 kiugo kĩa Ngai gĩcama mũno. Koguo kanitha wa Ngai maũndũ ma mothe tũtiramwĩra mamũguoyohie, no nĩgetha ũndũ ũyũ wĩyoere ũwĩhithĩre ngoro-inĩ thĩinĩ nĩgetha kiugo gĩgũteithie. Na thutha wa gũthoma ũhoro ũyũ Bishop nĩ tũgathoma ũhoro andũ aya mone ũrĩa arutwo acio 12 makuire. Gĩkuũ kĩa ruo, gĩkuũ gĩtarĩ mũthako. Kĩai tũcokie ngatho. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũthura na gũtwamũra mahinda ma marigĩrĩrio na gũtũtigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtikũinamĩrĩra mothamaki ma nduma, tũkũinamĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani wa Bathaka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata yaku Bishop Lecho Wangari na ndamũtheria na thakame ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, mũrũĩrĩre no mũhotanĩre mbara ciake ciothe. Nĩ thengiũ Ngai. Tũgĩtigana na andũ aya tũtiratigana nĩ kwenda, no nĩ ũtuohithanĩtie na wendo mũnene wa kiugo gĩaku. Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Makĩruta indo ciao thimũ-inĩ citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkuoya mũrigo arute indo ciake thimũ-inĩ citũ, paybill namba-inĩ na account namba-inĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na arĩa mekwĩhokeka na kũruta magongona ma mĩthithũ yao, Jehova marathime no meke maũndũ mega. No ũratwarĩirie na mũgambo mũnene atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wahandĩte kĩgongona gĩaku bũrũri wa Misiri, gatagatĩ-inĩ ka ũru wothe ũrĩa warĩ Misiri. Noguo Ngai kĩgongona kĩama ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Tũgĩtigana tũtinatigana nĩ kwenda, nĩ tondũ wa wendo waku, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, no reke tũgĩe na ihinda ona ithuĩ rĩa kũhurũka. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twagomana rĩngĩ no tũgũgũtĩĩa na tũkwĩrwo nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Amen.